Honge cia wathani na cia borithi Narok ya mũhuro cikinyitie mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa mũhuro wa kaunti ĩno gũthũrima rũgiri rũrĩa thirikari ĩkĩrĩte rwa kũirigĩra mũtitũ ũcio ndũgathũkangio. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ũcokereria wa riri wa mũtitũ ũcio ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa mbura na njũĩ kĩhĩri ũrĩa wanjĩrĩirie mĩaka ĩna mĩhetũku na gũcũngĩrĩra kũhamũrithio kwa andũ arĩa mawĩgwatĩire. Thirikari rĩu ĩkinyĩrĩirie atĩ andũ 1,500 arĩa mahamũrithirio mũtitũ-inĩ ũcio na arĩa rĩu marĩ kambĩ-inĩ ya Sabtet mũgũnda-inĩ wa ĩka 31 no nginya mathame kambĩ-inĩ ĩyo. Sababu ile hali iko pale sio hali ambayo ni ya hoteli. Kwa hivyo ile kitu ningependa wewe kama unaishi kwa hii kambi, anza kuanzia leo hii kufikiria hali yako ya baadaye. Iko mtu amezikwa kwa hiyo kambi? Iko? Hakuna. Kwa hivyo ni kumaanisha hapo sio makao yako ya milele. Munini wa kamishna wa Narok ya mũhuro Felix Kisalu ahũthĩrĩte mĩario ĩrĩa munini wa President William Ruto erĩga kwaria arĩ Narok, akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũcoka mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau. Na juzi nafikiri mmesikia, sina haja ya kurudia. Simulisikia ile maneno mliambiwa? Mlikuwa mnafikiri hii kazi ya pande moja. Na sisi tunajua serikali ikiamua inaamua ikiwa jumla. Story ya kufikiria kwamba kuna siku utarudi Mau, hiyo hesabu toa kwa kichwa yako. Hiyo ni chapter ilikuwa closed. Usifanye network yako ya maisha ukipangia ati kuna siku nitarudi kwa msituni. Aikaria ya ona magitaragĩria moritũ ma mũtũrĩre marĩa makoretwo makimatũnga kambĩ-inĩ ĩyo, thirikari ĩramerĩra nĩ ihinda rĩu rĩa gũkũnja mbũri na rũa. Serikali ilitoa mali kwa saa hii, tulitoka bila kujua. Sasa tunatafuta tu chakula na tu chakula, baba yetu ni serikali. Hata last week pasari hatukupata. Hakuna mtu mmoja hata alipata kwa huko kambi. Tulienda tukakaa huko hatukupata hata pasari. Vile tuliosa ng'ombe yetu tumebaki bila ya kusukuma naye maisha yetu. Na sisi tunakaa kama nyinyi tu. Pombe ya mzee kama mimi kukula ni shida. Pesa, maziwa. Hiyo ilikuwa temporary. Sasa hii temporary ya 2 years kweli ni temporary tena? Si inaanza kuwa permanent. Kwa hivyo sasa hapa ilikuwa makao tu ya kusimama ndio kujitafutia network. Thirikari ikinyĩrĩirie atĩ gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa kanana gũtirĩ mũndũ ũgakorwo kambĩ-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.